Gumonogo shiro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thiini wa Mserere Wakarindi wa Deithi na Simon Kamonde. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos Sounds by Ranjos. Niji hagi ya hende siode Diagirire maidone maku Gai Uwete kiana hoyo ige Papa Gikorerera na gikogire Kera Meidori Hede siode Ingeragia muno Nagare Diwera dharitare Atagwo DJ Ranjos wana muigua kamenya ni mwago wa Zerereka mwago wa Muzerere. Happy Friday morning, how are you? Kohana tia wa madha Githagia kumadha Githagia guthukuma karibu sana. How are you? I'm fine. How are you? Fine, thank you. Kwaje? Niko fine. Umerecover? Niko fine. Bado turia. Ndio kile nataka kofia damanya ni kujificha ni kuinama like this. Turia Ranjos. Na kako nyonyo. Kakofia kako lelelele. Kako nyonyo. Kako titi. Kako mwejeje. Kako mwejeje. Otherwise mimi niko fresh. Tukule muziki. Yes, tukule muziki. Friday tugane rwimbo. Wakorobe thiine ugathie kuria gwa 22989 ukandika inda. Bas. Wega. Itagwo Wakaresh. Na nitagwo Kamonde. Na tuko na DJ Ranjos. Wega. Alafu kengwire ma DJ ire matuhingicaga. Unaiguaga mundu itakiritwa gifancy una DJ asoka wathie gibande-ini wakoretagwo Daniel wa ng'ombe na gokoja aroretie etagwo DJ Ranjos DJ Mac George nani mwingine wewe wathie kwa M-Pesa wakoretagwo Simon Gacau. Acha ni kweli Daniel Kirobi akwa mundu etagwo DJ Ranjos ndigwage ko wathie M-Pesa ile amwikiria message ekaruta Samuel Karanja kore hadi deposit okamugithi akora mundu etagwo DJ Badge amwikiria kindu M-Pesa Joseph Keiro DJ ni muhethagia. Good morning wathikiraria, karibu sana 22989 SMS, Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok Inoro FM. Good morning. Twende kazi DJ. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Diagirire maidone maku Gai Uwete kiana hoyo ige Papa Gikorerera na gikogire Kera Meidori Yanyananie Turanananie Hede siode Ingeragia muno
Roho mutheru tweka murata hĩndĩ ciothe Derere kukandirera derere kukandirera ndoba mia wega na igoro derere kukandirera derere kukandirera derere kukandirera kandoga mia wega na igoro uturire ni ore magwa na matiroka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kugwa nogwe nondugire kanguru manek injesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandirera kandoga mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro dagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa higa ushonewe modo ereri derere kokandirera kandoga mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro wetikirire gwetwa mwehia jitago muthiku ugitikira gwetwa muthini jitago gitoga ugitikira kunyururio kuhurwo ni undu wakwa ugitikira kwambo mutini ni undu wa kunyenda wendo ta ucio waku kurigithaniatia wendo ta ucio waku kauri hanake wendo ta ucio waku kurigithaniatia wendo ta ucio waku gutire kuoneka ukita oyo wendo gutire kuoneka This is DJ Ranjos. Sounds by Ranjos. unene matwinyo yukakunyarireka ugikuwa mehia makwa mothe niguonye njohoro ukirutira mwiri waku gituika igongona ugitikira guconorwo makwa uraguo wendo ta ucio waku kurigithaniatia wendo ta ucio waku kauri hanake wendo ta ucio waku kurigithaniatia wendo ta ucio waku gutire kuoneka Nderugurwa riũa wewe igũrũ o wethe ithaga niĩ ndĩ itho-inĩ aria nawe na ngeterera itekwenda aya mamenye ririkana we ũira wa ma ũndirikane thũ iconoke ririkana ndĩonere ũira wa ma nawe Ngai ũgocwo ũira wa ma ndĩonere ũira J-O-C
Stesheni nakuwe Seigwaga kapu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwongithagia kũmwendia kĩrehe mami wao ũicio igwĩrĩire kwanja thũrũ ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai baba Kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musona mũndũ wakĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ ndĩnacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waire marũa mabata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩakwa ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Sounds by Ranjos. Kwenda pawa iria yumaga yuru
makeina lenane Nagande moradine Ariange magegonte tiakai Nagaira dimosiaku Eranera wenyo igagia Ugaga no keriso kuo Sieranero tiakune siama Noemi gifurahe Leoda dimete Kai Oeyani Leoda dimete Devora dime Leoda dimete Kai Oeyani Leoda When I say pull up, you know what I mean. Ariange makeina lenane Nagande moradine Ariange magegonte tiakai Nagaira dimosiaku Eranera wenyo igagia Ugaga no keriso kuo Sieranero tiakune siama Noemi gifurahe Leoda dimete Kai Oeyani Leoda dimete Devora dime Leoda dimete Kai Oeyani Leoda dimete Devora dime Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako. Magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Mundu ngwenda kwariria o ucio muthinĩkanie o ucio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ aingĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya
Rangers. Mwadhani wako Esther tunakuona sana. Evangelism Esther naona tunakuona sana. Tanda guoko tugamia wega neguo nyone bere maundu mathi nimaguthira nowe tugathira newega mwathani werire Samueli dote agera atuma uthi nekio direkeha newega ngai ngekoherotha rogo kakore mukomenyithia mathina makwa itagutigera niwega mwathani werire Samueli ndoteagera andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩha Mbere ya Israeli manyiteto nemegwate arĩa manyitete mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyiteto nemegwate arĩa manyitete mameraga eni tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie Kaimotoe Ngai witũ Kaimotoe Kaimotoe ũrĩa tharie Ngai witũ Mocia Ngai witũ mĩgongona ĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra When I say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Mbere ya Israeli manyiteto nemegwate arĩa manyitete mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyiteto nemegwate arĩa manyitete mameraga eni tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie Kaimotoe Ngai witũ Kaimotoe Kaimotoe ũrĩa tharie Ngai witũ Mocia Ngai witũ mĩgongona ĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra twĩgotwo Kaikarete ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no ngamenya ũrĩa gũgũthiĩ ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no ngamenya ũrĩa gũgũthiĩ ona gĩkinyũ kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩrigithanio ona gĩkinyũ kĩao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩrigithanio nĩndĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original icigĩithũkũ mũthagũ iko
kiao nekomenya uria wikaga ine baba ndotaria ndo utigikirigithanio twatinagira muthenya tutarite irio ciarĩcia hwaĩ-inĩ tukaria gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatũtigire. Ladies and gentlemen, this is Randos. Bushi watu binotana. Sounds by Randos. Step 3. Idiri angaragu yatonyire bũrũri ũrĩa witũ twaheirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ kĩiyũrwo nĩ ihoru na ciana ikĩrĩra ihoya na ngũrũ iyũrĩte maithori Ngai tũririkane twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩcia hwaĩ-inĩ tukaria gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatũtigire. Nenzoi niendirigane no nekwe utanere mbone ando ake marokana marakuona maradi marinari no nekafa ujesho regaku ukira ohetokero miaka mingi kuhetoka yakeha ona ishuko nengokona nikapa habe motero wahotiro nikoni erwaka Sounds by Randos. Bushi watu binotana. Niratuire karia-inĩ hoyaga mũndũ ũngĩnyitagwo kwa nyambararie mũraika kiujuga maya ndingĩkwo nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire akorwo nĩwe baba njĩra njũke akorwo nĩwe baba nyita guoko nyambarare igũrũ rĩa mũiyũro ona ng'igere igũrũ rĩa akorwo nĩwe baba njĩra njũke akorwo nĩwe baba nyita guoko nyambarare igũrũ
We DJ we DJ we urenda gutumania na nyimbo we no gucagureire ici we he kabiharageria wiki ngima munene kane atia guthiaga ni gwivanga ni kujipanga no uria waina no ni urenda ina umone ngoro imagine andu aria me thoko-ini andu aria me nduthi-ini aria me matatu-ini meguthia magikaga uguo gwikaga haha nyona ni uheaga motivation ya guthaka gospel ithe tiguo tondu woinaga ni njigua cia ndwara kundu kungi ndathaka muthiko no ikara haria kona eyo narua ni nyinaga no ndienda kuonekana magaikara thi ni wageithio ni andu aingi muno muno na ni marakenio ni kigoco matongoretio ni mundu gwitwo Lucky Mwangi, mundu ungi gwitwo Priscilla Kemani, mundu gwitwo Frank Fraser, George Totia, George Gure, mundu gwitwo Mary Cyrus, Priscilla Kemani, mundu gwitwo Esther Du, Mase Karaoke, Koi Paris, othe marajira meguko ni tuguthii na mbere tukimatamburaga. No in the meantime twambe tuthomerwo maya matha ithano na njira nguhi ni Aunty Fidelis wa Ng'ang'a, na ni tugucoka tugicokereria tukorwo twi haha nigetha tuthie na mbere na mwago wa Friday, tunengererio cia mwigangaro, tunengererio gospel nigetha andu othe maigue me maundu-ini maria magereire. Onoro ne inoro ohege Nakai muge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa ithano. Thikũ igĩrĩ thutha wa speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula gũtangatha gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau gũkorwo kĩrĩ ũtheri, ateti makĩria no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria makĩenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene, mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩthima na icoka cia ũteti na mwaho wa thirikari. Nĩ gĩtĩ gĩatigirwo theri kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge David Njuguna wa Kĩaraho. Simon Igure no ararũmanĩrĩra na ici. Kampeini cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau cithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Andũ atandatũ rĩu arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP, ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama-inĩ kĩa UDA no andũ erĩ manĩrĩire itanya rĩao kĩng'ang'a-inĩ gũkinyĩria rĩu. Mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga gĩturwa kĩu kĩrabatara mũndũ ũkũmarutĩra wĩra na kũmatetera. Aria Njuguna wa Kĩaraho aratigĩtie nake atindĩke na mbere nigetha nĩ tuhane ta matũra marĩa mangĩ. Mũndũ ũngĩhota gũtũhe mbaca rũrĩa kwagĩrĩire atwarĩrĩrie, athondeke mawatho marĩa magĩrĩire na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Engineer Peter Karanja nĩwe wa ica ikuhĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, kũrĩa rĩu arĩkĩtie gũtiga wĩra na kwanĩrĩra atĩ akahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Ũguo ndĩ Karanja ona nĩ ndĩreyumĩria na nĩgetha nyambĩrĩrie gwĩka campaign na gũthiĩ kwaria na andũ, akorwo ndĩ ũmwe warĩ magakomeire beinĩ, tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Mheshimiwa Njuguna wa Kĩaraho na marĩa mangĩ twĩ namo marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria andũ na kũmerĩra atĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩraiguo nĩ andũ gũkũ Olkalau, na koguo niĩ ndĩrenda nduĩke first born wa kĩama. Augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ gĩthurano kĩa wamũrania gĩa kĩama kĩa DCP nĩ gĩgatabanio na njĩra ya waragania, na oho agathingata ateti gwĩka kampeini ciao na njĩra ya thayũ. Rĩu nĩ ihoya ritũ niĩ na ndĩ ta Karanja, reke tũkorwo na nomination ciĩna waragania, mũndũ wothe aheo kanya ga gũkorwo akĩenda kwĩyaria kũrĩ andũ. Ũrĩa ũkarirũkia bendera ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo endetwo nĩ andũ na aingĩranĩte na andũ, twĩke kampeini cia thayũ, kampeini ciĩna ũgima gũtarĩ kũrumana, nĩ tondũ twarĩkia ithurano tũgũtigwo tũrĩ andũ a Olkalau. Komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩthiĩte na mbere kuha mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ ta aikia a kura. That when you apply
for transfer, the registration officer will effect your transfer. And that small kit you have seen here is where you're going again to place your fingerprints, which do you already have. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa o hamwe na muingi onao magithingata ahuraniri giturwa kiu guthingata thayo niguo muingi wa Olkalao ugie na mweke wa gwithurira mutongoria uria mangienda. Mambo ya gunism tumekataa. Tutasaidiana hasa na vijana hapa kuhakikisha kwamba kura zetu zinapigwa kwa njia ya amani bila chochote ambazo zinaweza kukaidi mambo ya gunism. Andu metikarane na menyihanirie na turute na thayo. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure. Kaunti ya Kajiado ni ruguriirio thukuru wa wiruti wa urigiti wa KMTC. Thukuru uria urarugurio tauni-ini ya Kajiado ni thukuru utanyitwo kuhura njeki ikiro cia mathomo kaunti iyo. Wacuka Wakiarie ni aratariria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado unyitaniri-ini na kambuni ya uthondeki wa thitima kugerera ruhuho ya Kipeto ni iruguritie waki wa thukuru wa mathomo ma urigiti wa KMTC tauni-ini ya Kajiado. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku akiuga waki wa thukuru ino ni ukuhuthiria muingi wa Kajiado guthie kuraihu gucaria mathomo, undu uria ukoretwo ugicungiriria family nyingi kugumirwo ni thogora wa iguru wa gukinyaniria mathomo maya. Hii shule tunazindua leo ni kutoa hiyo uchungu, ni kutoa hiyo gharama, ni kutoa hiyo pengo ambayo imekuwa pengo kubwa sana kwa masomo ya watoto wetu. Na tunajua sisi kama jamii ya Maa, hapo awali tulikatana na masomo tukifikiri ni njia ya mzungu, ikatudhuru sana. Sasa tumekubali kushika masomo, gharama imekuwa ni shida sababu tunaenda kutafuta masomo kwingine, tunaleta masomo nyumbani. Murugamiriri munene wa KMTC Kelly Oluoch agitugiria itacukia riri kuona thirikari ya kaunti iheanite eka 50 cia gukinyaniria waki wa thukuru uyu, akiuga waki wa irathi cia kiriu ni ugukorwo ugikinyanirio niguo mathomo makorwo makianjiriria ica ikuhi. This project excellence is very key for us. It has classrooms, laboratories. It has the stadium that marks a very strategic kind of collaboration, because in future this stadium could host graduations of Kenya Medical Training College. Ndagitari Kenneth Namunje na uria ni muikariri giti wa bodi ya Kipeto akiuga ni gutigirira undu uyu ni wakorwo ugikinyanirio amu aruti a wira atabarira cia thibitari iria megukorwo magikinyaniria ni ciribataraga aruti a wira na aria mariumaga thukuru-ini ino. Why is this also important to us? Because we are going to be rolling out what we call our health pillar under the community trust. And we will do health centers, but we cannot have health centers without human resource. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka Wakiarie. Inoro Rucine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tauro o yothe no nginya turore ngora nĩ ĩrĩkũ. Amu kũrĩ tauro itigaga mũndũ na mbutha, rĩu ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, ũgathiaga ũgekora nĩ wagethera nĩ wethamba no wehaka maguta no mburi ũronũra ngothi-inĩ yaku. Angĩkorwo yo nĩwe gũkenirie wathiĩ thoko rĩ, kana wagũra wakora nĩ hana ũguo rĩ, ndũreke tauro ĩyo yambe hũrwo ĩkĩũmithagio, kinya hĩndĩ ĩrĩa mburi icio igakorwo igĩtiga gũkorwo irĩ ho, igatiga gũtigwo ngothi-inĩ yaku, ũkarigaga nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo wa ngothi. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wakaridi wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Ferereka. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa kanitha ĩtagwo Synagogue, na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka ya Kamonde na Wakarĩndĩ. Ngai akũrathime. Ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩ maũrutani maingĩ na nĩ ĩrĩ gĩkeno, nĩ ĩrĩ mũcangamũko na nĩ ĩrĩ thayũ wa Ngai. Ũngĩrora thimo ũthereme na ũthereme na ũreme gũkumia.
Rucini wokira ufataraga gikombe gia cai no kunywa cai umite macani-ini magwitwo Eden Tea. Eden Tea mena micamo ngurani ya macani na kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muremi ihinda rĩa mahanda rĩu nĩ ikinyu na nĩguo wone umithio makĩria kumana na ũrĩmi waku no mũhaka ũng'ethanĩre na ria rĩrĩa rĩtunyaga mĩmera yaku nutrients maĩ na mĩrũri ya riũa. No ũhũthĩre ndawa ya pre-emergency mbere ya ria riumĩte, post-emergency thutha wa ria gũkũra, kana selective ĩrĩa yũragaga ria kaimana ĩtegũthũkia mĩmera yaku. Oho kwĩna non-selective na ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene amu yũragaga mĩmera yothe ĩtegũcagũra. Ndawa ici ciothe ironekana Grovetine irihetwo license ni ruhonge rwa PCPB. Ririkana gũthũrima gĩbandĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ndawa-inĩ wega nĩguo wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho ma bata, na no ũhũthĩre mũbango wa Integrated Pest Management kana IPM ta crop rotation ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ria mũgũnda-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra 0710447777. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow. AAK Grow, better farming, better food, better health. Soso dume one kairetu karia ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairetu gũthakara kũmboega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata rĩakwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ladies and gentlemen, this is Rantos. Ati arome matireraga ndari
yakĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana kandutu rĩrĩa karimo nĩũĩ niĩ nĩngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjagagie ta maĩ irũtũ-inĩ mwendwa wakwa R-A-N-J-O-C Ranjos ibahu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtarana kũruta rĩmwe no rĩkũta njĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra ihũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũhĩ Sounds by Ranjos. Sounds by Ranjos. Wanjerire wathie kuona aciari umatwarire igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti tanyoni-inĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro nĩtũrũmwanyuire mũtitũ wa ndei mwarĩ thutha rĩnĩrĩ buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana tũirengeraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ kabakĩrĩ itherũ na mbĩa yakua ndũgĩũka
ndugiuke one marua mbicagia mwana urwotia wendo ndugiuke one teno muri nyumba timwikira mbete atuike waku. Ladies and gentlemen, this is wiragate no muhikanie ugithie nake githumo na ngimenya awoko kihenio tuire rumane ndugiuke one marua mbicagia mwana urwocia wendo ndugiuke one teno muri nyumba imwikira mbete atuike waku. This is DJ Ranjos. Dithemba mwari na keru Kenya ukire mbete na mbaru cia thenge ndakuria wendaga kumeria kinjuragia kaingurukite one marua Tonia mbicagia mwana urwocia wendo mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire Dendiro, mami dendiro ngerigo Dendiro, mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Hey, Tonia Mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire Dendiro, mami dendiro ngerigo Dendiro, mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Mushi watu binotada Yene nogete Igweterera Nangoja humiza matumbo Wendo ni muhiu Akagwatira Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Yeukegwa kwangwa Nietiko ya mbao Thitima yakwa nĩĩrũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengonie wendo caria mũthenya ũkengonie wendo Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Virisira Kimani Sayakana Nera Kama Boda Raiders wako ndani ya terereka Igweterera Nangoja humiza matumbo Wendo ni muhiu Akagwatira Saria muthenya Ukengonie wendo Saria muthenya Ukengonie wendo Yeukegwa kwangwa
tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengonie wendo caria mũthenya ũkengonie wendo. Sounds by Ranjos. Wĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkengonie wendo caria mũthenya ũkengonie wendo gĩũke gwakwa niĩ tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ngoina ngainĩra ĩna rĩando nĩ mathire mairĩria kũndũ itangĩkinya na magũrũ ĩkana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gũkĩinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Mũndũ wĩtwo Esther Karanja warairwo gwa Kairũ nakuona sana. Anyonirie ngita ndĩkĩ mwana ibaba kiuga ndũkũhũra ngita inake maita kiuga thiĩ ngathome. Raigire nĩngũthiĩ Mombatha gathambĩre imaĩ-inĩ macumbe ĩnyue mandabu na ndĩe mũcakĩkĩ na nyinũke ngĩaragia gĩthweri. Recho Jeka from Iraq Baghdad. Recho Jeka from Iraq Baghdad gaithĩka sana. Waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. Olivia Kevaz mũthuri tiko igua nduo. Ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũrwo na ndemengo ĩna cionguo ciakwa nyekie mwaki ĩna gĩtũmi nĩũndũ wa mĩrendo. Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Nitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa utanunua. Mimi mwanzo sikuamini, nikajuaga vya kuzua. Umemjinga ni mimi, ninaitunza wenzangu wanachukua. Ai, mapenzi linifanya kama mtoto nilie vibaya. Mie siwezi, walonikuta weniache niseme jina. Mapenzi linifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenika moyoni. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, zikipanda ni mwage hadi. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, zikipanda ni mwage hadi. Na pete kwa kumoa kukata vili milini ya wazushi wanafyo na mponda. Kumbe mwenzangu na mimi ni bure tunajisumbua. Situko kama 20 mabuzi vingasti wengine anawaonga. Mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya. Mie siwezi walonikuta weniache niseme jina. Mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenijaa moyoni. Nataka
impress. And I want to carry my love away to a place she loves. My body calling and your body big. Loving you, they make me forget, say I get problem. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. I want to flex my love, I want to impress, and I want to carry my love away with this she loves. I'm a man, I want to impress, and I want to carry my love away with this she loves. I'm all alive. If the point got to my head, say make I deny you, I gon' tell them say lie. Don't be like I fit spend all of my money on you, spend a couple million on you. Give you love until you say don't do it. Special type of feeling that I feel when I'm with you. Oh, the mommy, anytime where I deal with you. I want your heart and soul and your own body too. I can't let you go. I'm beginning to fall in love. I'm beginning to fall in love. I'm beginning to fall in love. This love no be ordinary thing. It's supposed to be one night thing. But now I know they catch feelings. I get vexed when I see you with another person. No, I know they concentrate no more. Baby, felicitate your love. Hold me tight and rub on my head with you. Make her feel alright. Special type of feeling that I feel when I'm with you. Oh, the mommy, anytime where I deal with you. I want your heart and soul and your own body too. I can't let you go. I'm beginning to fall in love. I'm beginning to fall in love. I'm beginning Waleira ngima tukenywa suru angekera kase itoiwe muziki. Waleira ngima tukenywa suru angekera kase itoiwe muziki. Keyoka kwa mami Yemwera mami, nukajite tene tondu ndina mugeni. Kenyoka kwa mami, yemwera mami, nukajite tene tondu ndina mugeni. Kareke onire, ukira kara, negua umiriewe, nokiuro tufu. Kareke onire, ukira kara, negua umiriewe, nokiuro tufu. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Igwema Wara-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku weci, na korwo nĩ ndahĩtia ndari ũnjĩre. Nondo kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ, na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu. Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we, na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo. Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ambũri, na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo ciro. Sounds by Ranjos. Wambere nkwendeire kĩo gĩaku we ciro, na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo. Hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie, kuonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena. Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we, na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩharo. Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia, na ndikwenda
Yerumagira mundu no thoriri ninge mugwe wotuko sokagio na nduma no gacokerio no haria wokira sege waigua urunenie we urage maisha ni makwa nguikara uria ngwenda wanjukaro ngucindi ngwite sai utire kundu kunene ukuira wanjukaro ngucindi ngwite sai Ladies and gentlemen, this is Alabama Ranjos. Tuirio nchampagia tiuria ndimumbani ndamenya thayo wakwa ndionaga mathagira riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo kengethe thayo itaneyũraga sege waigua ũrunenie wĩyũrage macani makwa makarũrĩa ngwenda wanjũkaro Shabathi nigekonyara jira kuria mwana wake ira theka ngimagiko ndani sana Kenya juima baritage dongorino bene okala kumuninga unaidari kyawashuka ni ndani yako kyawashuka ni ndani yako Dige morekya washuka dige morekya Bebe watoma kila ikoga kwa vitike Ningeni anatomile mukebe onyeke Godoka monongo via ya kwa yurete Dige morekya niteiro ni mwene yaga Dige morekya washuka ni ndani yako Kaiwa ishiara modara jira Shatonda Baira redongolino Nene kumulinda unaidhara Ketuiluke kina juine tuiluke Ketuiluke Bashotole tuiluke Ana sita siajeri orera maito mere moke na vava moke matire Kuku soko mujika thina ne muige Nagutiri farua mundu akiruta Uyu ni mutumia na ciana ithatũ nyũmba-inĩ ya gũkombora mere moke ĩkaĩkewe kimere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara Sounds by Ranjos. Sanzito wa Matara Mogai wa ishiara Ayaya Gĩkeno kĩa wendo witũ nĩkĩronekana maitho ngoro yakwa ĩhorerete ota guoya wa kagoto nĩũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa nduĩkĩte mbarũci waku kwaragĩrĩrie mũnyendi moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Uja! Ũrĩa Bruce Lee! C. Ranjos. Gĩkeno
gĩaku nĩ kĩega maica-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire we waciarĩtwo wĩ wakwa na nĩ ndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe tuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Maisha kwagela na magolo na matharau ũgĩkombora agĩthũra iboteko Ukiugo kwenda tumaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina tũnini twega ta thimũ ya Caina Oigire kwenda tumaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina Rĩu rororĩo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu Ladies and gentlemen, this is Ranjos Sounds by Ranjos. Oigire irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ Chupa ya njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ Oigire kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya Caina Rĩu rororĩo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu Bobu wa makoba kiesta du joki wa karisha joki munege mundu gwitwa stakaraja wa roiro wa kairo mwendo anajuga nĩ sori tondũ niĩ nĩkũmenyithĩtie atĩ nĩnderagie ng'ambo nĩ marũa mangorire ũrata itarĩirie ngaiga nyandĩkĩra-inĩ icio cierĩ we mũndũ thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ ndikona gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndũigĩka
igora quality kanone nawe gaidia mutumia waku aiderejo mwite murata yake ade magotiraneria ni kanada kurekagia okui ne madiguaga mbugi oragero kengara madangeigua ongaga nyina komete ali moku akoro ne vesukari ndikonywa wagethie tusemanagerie bara yendigwo nikurera ciana ciakwa wandae nituetiwa mundu umwe wathira ndikweringereria ringi mwaniki wa ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nderu leca ũgwa kũng'ũ wĩingĩra gorĩrĩ na buroni kaĩndagire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩnĩ kũnungagĩrĩria njoi wagĩthiĩ tũcemanagerie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wandaĩ nĩtuĩtiwa mũndũ ũmwe wathira wewe DJ we kidogo sasa hey. Some people like Kimani of Turago. Goko kurauma mwaki wa buru mundu gwitwo Estakaraja waroirwo gwa Kairo mundu gwitwo Shiko Gakere super girl na ndirakuona sana mundu gwitwo Rachojenga from Iraq Baghdad Madhuri Tikaigi wa Duho Esther Duho tawena kuona sana unasema uko tunde sana Joki wa Karisha tawena kuona sana aya DJ ni ugutumania riu he ndugitumania we ne akahenya kanini no kahora na kahenya kanini ni uratutwara mahenya muno he ginya ni ugiririe tuthake unduire ni ugiririe twire andu horo wa Gikuyu reke twambe tuthike uria kwa Gikuyu tukicokereria ni ngucoka njoke ngomenyithia maundu megie cukuru wa iretu wetagwo St Lucy Kerere nigetha ngwire wega waguo na mwaga uria ukoragwo kou na ciana guthoma na njira wigiriki no in the meantime twambe tuthike kuria kwa Gikuyu Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa bari ya bu marika merima wathani ndi wa maina Gikuyu oi ni okwamukira ngeithi ciao cia mundu ogwetwo Mukunaruku Mukunaruku ri atongoragia mwaki wa Rware Mukunaruku waigwa ndagweta Mukunaruku ni ukuona mundu ogwetwo ri hau ni ukuigwa mundu ogwetwo Jobu Igariura uigwe mundu ogwetwo Kabukuru nange we athuri nguhe gitio na andu akeithio ni mundu ogwetwo wa Njojina ekuria Kigumo niguo na ni mutongoria ni umwe wa muthigi na muthuri ungi ogwetwo ri Kamande wa Muiruri wa Njakiago ni ndaigua athuri matungana matekumenya ni njuga morani atiriri we nawe ri we kanyoni muthemba u ngakirigwo atiri ikaguthiaga atia ngaigua mundu etamburukia akimenyeke nu amenyeke nu riu ri ni turaithikiririo nginya ni anake andu marenda ruthiomi muno na makenda unduire wao iguo ngakenio ni uhoro ucio tondu ndaumagara ngari ngatungana na mundu ugwitwo Murwa wa Njiruri mwanake wiho ngwira ni munini muno ri no ni endete ruriri muno ri na akenda unduire ri akanjira ugeithie muthuri Tirungu Makungu wangu ge muno ona kamugeithagia muno ina ni ngalo niguo riu ri ni turaririo wa mithegi hana turaiga horo wa gukoma kwa muthegi mithegi anywe comment tondu uria urungi niguo rathana ihinda-inĩ niguo wina thamaki riu ri tukirio ha muthegi-inĩ ni tuguikaranga nigetha tutaukwo gaturathie riu ri mundu
uyu waneo muthigire na ni gugucokia na thutha njira gucokera mbuguri igo kiega mundu uyu waneo muthigire uraugire aneo muthigi ni tondu ni athakara kana atunguha kana norai imano wanjirie mundu rumenda noraga mundu megutunga tunguaga tondu kira kinoraga ni nyamu egethe thĩnjwo ũkũnora ũgĩthĩnjwo ũgĩtwarwo no nginya ũgĩcauge ciugo ũrĩa cikĩhana nĩguo mũndũrũme ndanoraga acha ona atumia nĩ makoniĩ kũnora gũkĩra arũme tondu atumia batigĩtunguaga acha no nĩ manoraga tondũ nĩ maranorio na ingĩ ao mandoragio nĩ maheni ma arũme aya atumia mandoragio nĩ maheni bata nĩ ũmwĩrĩre ndokorwo ũkĩaria ma nĩguo ũkamũhenie mwĩre niĩ ndĩthiĩ gũgwakĩra kĩnyũmba we ona ũrigaga mbeca kĩrorerwa ndareke ngwĩre we ndũgwĩtĩkio na nĩ ũrithiaga na ngari yaku aya ekwanjia kũnora ũka mũthuri ũcio ũraneo rĩ twerana ũndirikanie ekĩte atĩa muthuri ũyũ rĩ ndakũria oro rĩngĩ muthuri ũcio nĩ mwamũre na akoneka macira marĩa aciraga nĩ ahotanaga na akaiguithania na andũ ũguo akagĩa na kura ya ũhotani kũrĩ andũ ona matarĩ mamũikĩria kura rĩu rĩrĩa magacoka gũtũrania na ũrĩkũ rĩ niĩ ngania na ngania twarũgamia rĩu agagĩcukĩrwo mĩtĩ nĩ athuri wakĩoneka ngania nĩ mũhoreri nĩ arĩ ũtongoria nĩ arĩ ũkirĩrĩria nĩ arĩ gũcokia kĩũria kahora kana gũthikĩrĩria mũthuri ũcio agakĩamũrwo nĩwe ũgũkĩnengerwo mũthigi ũcio ũguo tiwe ugaga nĩ ndoka rĩu nengerai mũthĩgi ona ti ũtonga wake atĩ ũgeta ndũkamba kũrĩra njohi kĩrabu kwanja ũcio nĩ ũrimũ ũkorwo kũrĩa andũ mekaga ũguo atĩ tondũ nganie ngaenga matatũ ithano kana ena mĩkawa ena nĩ tũnyuaga cai gwake nĩguo kana nĩ tũnyuaga njohi kĩrabu gwake na agathũthĩnjĩra mbũri nĩ ũndũ wa embucĩri inya ũcio rĩu nĩ ũhanyi na ũtongoria wa nguthi yake tondũ ndakĩrĩ mũthure nĩ ngai na ngomi citũ ngomi nĩcio ciathanaga na ngai nĩwe wathanaga akarahũra ngomi na andũ aya makĩrĩ ngoma nyũmũ ngoma njigũ magakinyita ũndũ ũcio rũga tondũ ngomi tigĩkĩhota kuga tũgũcagũra ng'ania rĩu koguo ũũ nĩ ũndũ ũkorwo na nongorio na nĩkĩo hena ngoima tondũ ngoima ĩyo yaragĩrio ĩgakira ĩgathĩnjwo ĩgarathwo na maũndũ maya nĩ nginya ĩtĩkĩre ĩngĩkĩrega rĩ rĩu ndũgũkĩonania we nĩ wakĩregwo nĩguo na rĩu no igue mũthĩgi ũcio ndĩrakũria ũrakorwo maguta ma ngoima ĩrĩkũ ĩno na nĩ ũkĩheo ngoga cia ũthamaki ũcio mũthĩgi ũcio wĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkũruta thayũ-inĩ wa ngai kana thayũ-inĩ wa ũmũndũ ũtongoria ũtarĩ waku tigana naguo na kana ũtongoria ũtaruĩire tondũ ti ũthamaki waku acha ũhoro ũcio rwĩkorwo nĩwe ũrahũrithania andũ wĩna mwĩtĩo wĩna nguthi kana wĩna hũhi kana maũndũ maingĩ ma kũnyararithania arĩa angĩ kana kwanyu nĩ ũrĩ rũmena kwa mũhano ta rĩu mũtianagĩria na your brother kana we nĩ waingatire mũkangu ũhikanagia oro kĩmera maũndũ macio na mangĩ matiganĩte kana ũrĩ ũkora gũtunya andũ mbia ciao wa makomba kana ma ũkomba ũgathiĩ na rũbanga kũrandũra ndũngĩkorwo wĩna ũthamaki wa gũkorwo wĩna mũthĩgi ona to nginya ũtũre naguo ũngĩneo woneka nĩ waima reri-inĩ kana ũma waguo ũrabatara ciro nĩ hinya mũno riũa rĩtanathũa akĩrĩho tũgacokereria rũciũ nĩguo gũtirĩ mbara ũcio nĩ Irongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake tabarĩra ya ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ mũciĩ watu ginotana ceceni hakuhĩ nawe Teresia, uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia, uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩondo kĩa ngoma kĩondo kĩoru
When I say pull up, you know what I mean. Sounds by Ranjos. Teresia, oyere ngoro eno yako, oikarage nayo, ndikenda gukwenda ringi. Teresia, oyere na maitho makwa, oikarage namo, ndikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kewendo kia ngoma, keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Teresia, oyere magoro makwa, oikarage namo, ndikenda totwarane. Teresia, oyere namoko makwa, oikarage namo, ndikenda togeithanie. Keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma, keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kia ngoma. Sounds by Ranjos. Teresia, oyere mesiria makwa, oikarage namo, ndige gugweciragia. Teresia, oyere mugambo wakwa, oikarage naguo, ndigage gukoinera. Keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma, keondo kia ngoma, kewendo kia ngoma. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Teresia, oyere thimweno yako, oikarage nayo, ndikanywe nguhurire. Teresia, oyere mbica ici ciaku, oikarage nacio, ndirenda gukuonaga. Keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma, keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Teresia, oyere ngoro eno yako, oikarage nayo, ndikenda gukwenda ringi. Teresia, oyere na maitho makwa, oikarage namo, ndikenda gukuona ringi. Keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma, keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kia ngoma. Sounds by Ranjos. Teresia, oyere magoro makwa, oikarage namo, ndikenda totwarane. Teresia, oyere namoko makwa, oikarage namo, ndikenda togeithanie. Keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kioro, kewendo kia ngoma, keondo kioro, keondo kia ngoma, kewendo kia
kiundu kia ngoma kiundu kia ngoma niagira ngoro eno yake ni Teresia uyere mesiria ma uikarage namo ndige gugweciragia ondoke ngoma Thita we he Roro ratuma mundu igwe kurira kiwendo kioru mundu akuthirũrie kwenda DJ Rajus kia ngoma kiundu gia kwiciragia mundu cio niagire meciria mau Teresia uria kire toniri nekire mwana ucio ithe tiguo nirekire mwana kese wa githunguri uru muno ati ugire nginya thimo ndikananywe nguhurire ndikanywe nguhurire thake ndece utuko bebuko ndigoguo icio cietagwo toxic relationship na hebe yako wetagwo Shiko Mashari atiriri sisi wa toxic relationships tunakaa wapi mkae huko ndicio icio rĩu mugire ngoro ici cianyu meciria manyu moko maya manyu na mbisa no muno ri ngirai thimu we thimu tondu riu thimu ni njigua ni muhura mwanyu inyue ne thita cia miara twambe tuthomerwo mohoro ma thita ni Fidelis Wang'ang'a tukirekereria tugatuigwe kibendo kiuru kimeciria kiuru maundu maru puri sana Inoro Miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Mutongoria wa bururi William Ruto ni arikitie gukinya thukuru-ini wa wiruti wa kothi cia moko wa Kiharu Murang'a riria ambiriirie icera ria thiku 2 kaunti-ini ya Murang'a. Ruto araruguria waki wa nyumba cia Ruto na rabu ya guthoma mathomo ma kompyuta. Na hau kabere akiaria ri tauni-ini ya Murang'a augite eguthii na mbere na kuruguria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere na president ni atugiritie mitaratara ya urimi iria thirikari itacukitie ruhonge-ini ruu akiuga niyo cangire mathogora mega ma kahua mari arimi maramukira. Mimi nataka niwaulize wakulima, si hata mimi ni mkulima, si bei ya mbolea ilikuwa 7,000 2022, leo si tumeteremsha bei imekuja 2,500, ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa kilo moja 2022 si ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, leo tumeweka msimamizi mzuri, tumetoa wakora wale walikuwa wanatuibia pesa yetu, wale makatel, wale watu ambao walikuwa wanatuibia pesa. Leo kahawa imefika kilo moja shilingi 110, 120, mahali ingine 140, na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri na hakuna mtu tena ataiba pesa ya wananchi. Na turi ku kaunti-ini ya Murang'a ni ati kaunti iyo ni yoikaine muno kumo tene gukorwo na ndunyu nyingi kumana na urimi na igweta riayo kiwonjoria. Na kuona miako mingi na nyingi cia thoko ici ni ciathukire ni undu wa gukura, kaunti ya Murang'a niyo ya mumwe kuguneka na thoko iria nyingi makiria iria irakwo bururi-ini hari thoko makiria ma 400 iria irakwo guothe bururi-ini ni thirikari nene. Kaunti ya Murang'a niyo iraguneka na iria nyingi makiria ari thoko 25. Ni mwandiki witu muhuro wa kaunti yo Joseph Wachira uratariria. Kwa njia ndunyu ya Muthithi Kigumo nginya ndunyu ya Chege Gatanga, kaunti ya Murang'a kuma miaka ya tene yoikaine gukorwo na thoko nyingi kumana na urimi wa kaunti no, na hii ni kumana na kwina thoko cia kinya 25 irathie na mbere gwakwo ni thirikari nene kuringana na minister wa wako na migunda Alice Wahome. Uende kila constituency utakuta tuko na soko zetu na zote sasa zinakaribia
kuisha. So we have 25 markets in Murang'a County. Kumwe gwa kuria thoko ici irakwo nĩ Kabati na Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Tukenete nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tondũ one, it has created some employment to some of the people, and also it has also eradicated andũ gũkorwo mena poverty onene mũno. Mendagiria gũkũ barabara-inĩ, angĩ mendagiria thĩinĩ kũrĩa kũgite, na angĩ arĩa kũrĩa marĩ nĩ kwarahaga maĩ, koguo no tũrie thoko ĩno ĩngĩrĩka no ĩtũteithie. Akuya boda boda gũkũ Kabati nĩ tũgũteithĩka tondũ andũ arĩa marehaga mĩrigo kana arĩa marĩgũraga mĩrigo gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩ makuagĩra na nduthi citũ, tondũ ta rĩu mbura ĩno nene ũũ andũ aingĩ nĩ maraurĩrwo nja. Ona korwo ta niĩ njakĩte kanyũmba gakwa harĩa rĩ, ndingĩkena wecangu makiurĩrwo nĩ mbura. Nĩ tũkenete mũno nĩ President Ruto nĩ ũndũ wa gũtwakĩra thoko ĩno. No ithuĩ ihoya ritũ tũrahoya thoko ĩno ndĩkaheo itonga, tondũ itonga wĩra wacio nĩ kuoya magakomborithia thĩni. Nakuo mwena wa Kĩgumo thoko ya ngoroba 6 ya ciringi mirioni 342 ya Kangarĩ ĩrĩa yambirwo mwaka-inĩ wa 2021 yerekeire kwanjia kũrutĩrwo wĩra thutha wa kũrĩka. Tondũ kũringana na hau kabere tutanauma thoko tũrakoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ twakoretwo tũkĩgiana mũno na kanjũ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta maĩ na cioro, no tondũ rĩu nĩ modern market mone tondũ andũ nĩ mameherera hau nja hake aka gĩbanda kĩnene mũno na akorwo akĩendia nyanya iria irendio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa thoko. Ũguo nĩ regulation ĩgiĩ kana thĩinĩ wa county government na municipal. Waki wa thoko icio gĩtanywo kwarahũra wonjoria ona makĩria na kũhe mũhũri biacara wa Murang'a handũ hena gĩtĩo kũrutĩra wĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ndũnyũ ya Ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na muthia makiria ma ciringi milioni 7 nĩ cigĩtwo keheri kũhũthĩka gwĩkĩra matawa ma barabara wodi-inĩ ya Langas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu, na mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Langas Francis Moya augĩte nĩ maratanya kĩgĩna makĩria nĩguo mahote gũtambĩria mũingĩ motungata macio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ Salome Murugi. MCA wa wodi ya Langas Francis Moya augĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire kwamũra mbeca nyingĩ makĩria harĩ mĩhang'o ĩyo ya gwĩkĩra matawa ma barabara-inĩ nĩguo kũhotithia aikari a gĩcigo kĩu gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao mathaa-inĩ ma ũtukũ matarĩ na guoya. Ciringi milioni 7 nĩ cia gwĩkĩra street lights peke yake. Barabara iria andũ makoretwo makĩhũrwo makiuma wĩra kana magĩthiĩ wĩra, bara icio nĩ tũcitengeire Langas yothe milioni 7. Nĩ njũĩ tũtikũrĩkia nĩ irekĩrwo no ũhoro. Moya arĩtie ororĩre aikari amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Langas mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩagagio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa matawa ma barabara-inĩ. Tondũ nginya nĩ ũndũ wa security tondũ ta Langas igũrũ makamũkũthi mũnyaka andũ gũkinyia thaa ĩmwe mũndũ arĩa mainokaga na thimũ nĩ anyinyi mũno, tondũ mũndũ aragundwo ũkaigua thitima matawa magatũhe ũtheri. Rĩu maũndũ ma gwĩkĩra gũtũteithia mũno, in fact nĩ ũndũ wa security yethe mũno. No hau hatirendeka kĩndũ kĩnene, rĩu kĩndũ kĩa mbere gwĩkĩra nĩ ũgitĩri witũ bado ũkorwo inasaidia wananchi. Tumesikia watu ya Langas wanalalamika sana kwa sababu ya mambo ya taa. So tunaomba MCAs, tunaomba governor waweke pesa kwa budget inayokuja kwamba hiyo mradi inaweza kuendelea na kuweza kusaidia watu hasa kwa mambo ya wizi, kwa mambo ya usiku. Makaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa David, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thirĩrĩka. Mũrĩmi wa mbembe
mboco, waru na matunda. Eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria, tutambi tuothe, orudumo na dawa cingihonia na kugitira mirimo. Kumenya cia Green Life, nyitanira na ithu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Yatiriri, ni wiguite ciegie One Equity till number. Ni wiguite kulipa ni Equity. We muciari no honokie besha ugituma mbia, we nawe wina biashara no hote gukorwo gikomberwo besha kwa Equity. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira nani o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarĩra ĩno. Wena mwana urenda guthoma, murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio. Tucerere Thika Makongeni kungethanira na Polisac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na kamode na wakarindi thĩinĩ wa Uikarage nayo dikenda gukwenda ringi. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo dikenda gukuona ringi. Geke ondo keori keondo kiangoma. Geke kewendo keori kewendo kiangoma. Geke ondo keori keondo kiangoma. Geke kewendo keori kewendo kiangoma. Roro ne tugucokera, roro ne turaina ringi tondu o mundu ena Teresia wake. Nake muhiki wothe ena mundu gwitwo Toni wake. Ithu tumaririe matondu kiundu giki ni kia woi tutikuga kia ngoma tondu no kia rathimitwo ni Ngai. No Toni arainire ruru arugamirire athuri aingi na arume aingi na hiki aingi. Gutire mundu tari na Toni wake. Na gutire mundu tari na mundu gwitwo na Teresia wake. Na Teresia ni waingi. We ndona waikara hau wanjira Teresia wa Rujaririe. Eno ni wathi nginya githungu. Ni takeri nginya githungu. Kora muthikiriria ni akuigua. Ndauga that love of devil. Oh my God. That love of devil. That love of the devil. That feeling of the devil. Take it from the top DJ.
Sounds by Ranjos. Teresia, oyere ngoro eno yako, oikarage nayo, dikenda gukwenda ringi. Teresia, oyere na maitho makwa, oikarage namo, dikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma, kewendo keoru, kewendo keondo kia ngoma,